Tauni-inĩ ya Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi nĩ mũingĩ ũrĩa ũgomanĩte nĩguo kũbeana mawoni megiĩ bajeti ya kĩgĩna gĩa kaunti kĩa mwaka wa 2023 mwaka wa 2024, mũcemanio ũrĩa ũtenathĩ na mbere kumana na unyibu wa andũ arĩa mekinyĩtie. Watu ambao wamehudhuria ni chini ya watu 30, na hiyo kwa mambo ya public participation aswa ya budget estimates, kisheria ya public participation ama natural justice kulingana na ukubwa wa eneo ya Emgwen, watu 30 aweze wakawakilisha watu wa Emgwen. Ikundi itari cia thirikari ni gatagati-inĩ ka andũ arĩa manyitĩte itemi rĩa kũrũgamia mũcemanio ũyũ, makiuga mbere ya mũingĩ ũtuĩte matua no nginya wambe ũtaũko nĩ kĩrĩa marabĩtũkia. Hatukuridhika na ile process ambayo imetumika, hasa mobilization, hakuna representation, hakuna stakeholders ambao tulikuwa tunatarajia wakuje, na tusipo participate katika budget process, hapa ndipo tunapoteza pesa zetu kama wananchi. Mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie nĩ wĩkĩtie iteta kũrĩ thirikari ya Nandi, ũkiuga atĩ na beyo na arĩ mabinda ma kũgerera kĩrĩa kĩandĩkĩtwo mendekithia-inĩ ma budget hiyo. Sasa raia wanashangaa itakuwaje stakabadhi ya page kadhaa watu waangalie chini ya masaa mawili. Sisi kama wananchi hatujaridhika kwa sababu yale ambayo the estimation ambayo imewekwa hapa tumeona kwamba sio nzuri kabisa. That is why sisi kama wananchi tumeamua kutoa sauti. Mũcemanio ũyũ ikundi itari cia thirikari ciendekithĩtie gwĩka mogarũrũku rĩendekithia-inĩ rĩa budget ĩyo amu mũingĩ ũtĩnanyita itemi igana kwa igana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.